tugicokereria ikereka ritu ria muthia na mathaa macio ndinamenya niki manyiha uguo na ni hindi ya covid ni nguria John aturekererie tuthie nginya hwaini niguo tucoke ciuria ici kurehe mundu wa murebuti uhoro wa itheru kundu guku maundu it's very serious. Daktari andu maroria ciuria nyingi muno na ngwamba gucoka hari we yani itanathi kuri daktari niko na asthma nitadungwa hari ngiura uga atiriri we abunge ni mambiririe mambe mathecwo tuone na president ya githecwo tuone atetima ona minister we mwene ni tuone agithecwo agakauga na kama uko na allergies unadungwa ni andu ingi maroria kana ni we na ni wohete nda andu kama maroga kondaro arite covid ne batie guthecwo tatuire mundu self evaluation ni ngoragwo hano no ucio tabatie guthecwo ni tuge ati gutiri mundu utabatie guthecwo twanjiririe hau gutiri mundu utabatie guthecwo tuge ati ko chanjo iha ya mundu wothe yu tugire iria iguku no ya 1.2 million ni nini no tugi ni tu assume na andu aingi maroria ciuria ici ri ona chanjo yao ndiri guku na ndiguka kinya mwaka uyu igoka hihio next year andu anini na andu aria mena hinya chanjo iria iguku ni ya rigitani utani gathecwo 2025 hihi 2023 uguo okay iria ya mbere go ni ya rigitani yoke tuthiera mena murimo wa cukari wa gutengera thakame coke tuthie andu aria kuru yoke borithi arimu nona riu andu acio no riu ati muingi wa kawaida ri ni mwisho wa next year no nginya andu meharirie no nginya mathecwo no nginya andu meharirie koguo tuthie hau tuge atiriri kahinda gaku gakinya ri gutiri mundu we utagirire guthecwo andu aria tu wega matira guthecwo chanjo ni andu miaka 18 guthie na mbere choka na ni ya gucoka na mwaka 0 kinya 18 tondu research ya area yo ndirikite no ni gukerike no kuratuka ati acio ni maregitira muno yani mere yao ina hinya ni natural immunity otaru no ngirona result ira twina cio cia covid ri no hari andu aria tutarite mena covid andu 101 no andu 9% mari the ya miaka 18 9% only koguo andu acio na matiranyitwo ni murimu ucio tandu ayangi koguo matiri na emergency under 18 no hari andu ayangi othe ri gutiri mundu wiri twatiriri we ndwagirire guthecwo chanjo riu twari maundu mau undu wa mbere kana wina asthma kana wina murimu ungi kahinda gaku wakinya weyandikithie uheo chanjo oro yo allergy no iratuika ati oko ina ya matumbe kana ngugu tugathie acha gutiri allergy ya irio iya irio ati uria gokaigwa ni wethwa igiritie kuna mundu aria mburi ng'ondu agethwa muno guthio thecwo chanjo gutiri allergy kugiria uthecwo chanjo allergy iria ngigiria uthecwo chanjo ni okorwo ni waheo covid muthenya wa mbere chanjo ya mbere ureact riu chanjo ya keri ndukuheo o covid peke yake no tikuga ati tondu wa na allergy ya matumbi ya ng'ondu kindu gathi guti allergy giritie uthio chanjo no ugireact ri koguo ni ya mbere riu no kwirwo ya keri ndugathie let's assume no react wathecwo ya mbere uthiaga atia riu uthiaga atiriri chanjo ciothe na ndagitari ni akwira ri chanjo ni iri kindu icio twitaga no kuona reaction ona to chanjo kinya ndawa kuria ndungiuria atiriri ukanywa kona ni amuthukira mundu ngura ni penicillin ri ni ndi allergy ya penicillin kana nginywa ndawa ya malaria ri nyimbaga miromo kuti mundu matai ma kawaida koguo kuri indo nyingi muno o uguo tuigwa wina allergy ya irio ri kuria ndu mari allergy ya ndawa koguo na ukorwo na allergy ya ndawa ya covid ti ati undu wa kawaida utari wa kawaida nitukona ka allergy nyingi na riu guthiaga ri ndagitari akithibitari ni waheo chanjo mundu eragwo aboikare haria ndagika 13 oko ndu waheo chanjo yo mbere ukirikara haria ndagika 15 warikia guthecwo wakorwo ndu ina thina ri ukerwo inuka no ngikorwo no ambiriria gwithwa kuri ndawa ukuheo nigetha reduce ugucoka o ringi o hau wathecirwo chanjo oyo ndawa in 15 minutes ni kunania reaction 30 minutes ni kuonania oko ni allergy yumagira within a very short time nigetha uheo ndawa yo ya kunina allergy yo koguo ti ati undu utari wa kawaida ni allergy twanona na ndawa na irio na kinaki no gutire mundu ati wina wiritwo we ndugathie kwandikithia ndukaheo chanjo ya covid gutire mundu no mwe okay ate ndagitari na twari uhoro wa andu aya ugire oko niwe ohete ndari ona ungikorwo raruta wira ni tuge atiriri let's assume a nurse or a doctor ni tuge wewe nurse kana ndagitari kana murutani na kana murutani na wina risk
no nĩ wĩohete nda nĩ ũkwenda ũthecwo njanjo tondũ rĩu mũrimũ ũcio no ũke no ũkũrage kana ũrehe thĩna. Koguo risk yaku harĩ njanjo nĩ lower gũkĩra benefit ĩrĩa ũkuona waheo njanjo ĩyo. Koguo no ĩkorwo nĩ wĩohete nda na wĩ risk nĩ ũkwenda ũthiĩ na wĩyandĩkithie. Atĩrĩ ndagĩtarĩ, tũgũthiĩ tũkĩeheraga hanini tũgĩcokaga, nĩ njũĩ ona ndagĩtarĩ tũgĩcoka kũrĩa ndo tũkorwo na ing'ũki ingĩ cianoka tondũ twĩkaga century ina 100 years nĩ gũkaga kĩng'ũki. Ngũcia nĩ kwarĩ na ĩrĩa ĩngĩ yarĩ kũrĩa yarĩ kuo ndiũĩkaga nĩ 18th century. Ĩyo yarĩ Hispanic flu kĩrĩa yanakorwo kuo ti ũndũ mũgeni. Reke tũke rĩrĩ, igenyo ciothe iraigĩrĩrwo COVID. Ndagĩtarĩ kuo mũndũ akerwo nĩ COVID rĩngĩ ĩrarĩ cukari. Tuko balance atia maũndũ maya ũtongu ũroiga kwĩna na njanjo na ndĩwageria kũria kĩũria kĩu na rĩrĩ health seeking behavior. Ũrakora andũ nĩ mararegaga gũthiĩ nginya thibitarĩ, kwĩna rĩngĩ mũndũ arecinwo nĩ cancer, kwĩ mũndũ ũguo ĩngĩ mũtumia nĩ ohete nda nĩ wathiĩ kũrũmĩrĩra kiriniki arauga wathiĩ thibitarĩ nĩ kũgĩa na COVID. Maũndũ maya mekũ balance atia? Maũndũ maya mangĩ balance tũngĩtĩkĩra na ti thirikari tũngĩtĩkĩra tũrenda rĩu ũcio Kenya a citizen harĩ mu Kenya tũrirayage na tũyage information itũ from reliable sources. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tiga gũthiĩ na kũu ũthikĩrĩrie kũrĩa macemanirie mũcemanio kũrĩa mathire kamweretho gũkorwo nĩ kũ information ĩrauma. Ta rĩu ũguo iga side effects cia vaccine ĩno ũguo ndagĩtarĩ waigua iga-rĩ, initially ya Pfizer na I think yarĩ ya Moderna makĩanjia rĩ nĩ maugaga ũhoro wa allergy. No matheca andũ a few millions makĩona aca na gũtirĩ na allergy kuo. Na actually othe maiguanĩire ũrĩa wathecwo njanjo aikare thibitarĩ 20-30 minutes. Na akorwo ndarĩ na ndariri rĩ no athiĩ na nĩ watiga contact na ndakambe gũthecwo ĩngĩ angĩkorwo nĩ agĩa na allergy tondũ nĩ tũĩ mwĩrĩ ũngĩ ũ subject kĩndũ react ta ndawa ta penicillin ũkĩũhe rĩngĩ nĩ kũgũrũka ũgũrũkaga makĩria gũkĩra ũrĩa warĩ mbere. So you know iyo noyo tu cases iria ciko rĩu ici kwanja kwĩrwo atĩ mũndũ athecwo nĩ araga kuoha nda na rĩngĩ wĩna homa, ta rĩu wĩna mũndũ wanja kwĩna homa njũru mũno ĩkuo ningĩ atĩa. Koguo andũ mathiĩ na mbere na gũseek healthcare. Yes. Ona kwĩna COVID. You know COVID rĩ, you know, first of all tucoke tuge njanjo ici nyingĩ iheanagwo rĩ ona mwana aunĩte tigarume matigĩtwaraga ciana athuri ciana tutigagwo tukĩrĩithia ng'ombe. Agĩthiĩ kũheo njanjo akorwo na fever akorwo na homa tumwĩraga ambe acoke mũciĩ akũrĩ karara gakĩrĩra gwake ĩni ndakambe kũheo ona ĩno COVID rĩ rĩrĩa gakinya andũ nĩ makaheo into the kĩrĩa ona rĩu ĩraheo mandagĩtarĩ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩrĩrehwo ĩtuĩkage atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ harĩ ici kandi ĩno rĩ rĩu nayo COVID ĩkĩrwo hau. Yes na harĩ ũrĩa mwana athecagwo gũkũringana na ũrĩa tũtiũĩ nĩ kĩng'ũki gĩkĩ nĩ kĩgeni tondũ ta ũngĩrora influenza ndĩrikwayaga ũguo, so tũtiũĩ kana mũrimũ ũyũ gũkorwo wĩ mandatory ĩta polio na mĩrimũ ĩno ĩngĩ kana gũkorwo ta influenza kana yellow fever iria atĩ no andũ arĩa higher risk marathecwo. Ĩyo nĩ ndĩte kuma no kĩrĩa ici andũ aitũ maroya kuma sources iria tũtoĩ kuga atĩ mũndũ nĩ athire agĩkona nĩ athire agĩkona gũtirĩ. Actually cases iria cia allergy na vaccine ĩno rĩ nĩ nini mũno, nĩ so small that ona rĩu thirikari nyingĩ itirarora side effects icio. Matumbĩ rĩ ũngĩrora go back ũcoke thutha 2019 over 80% ya njanjo iria irathondekagwo 2019 and below ciahũthagĩra matumbĩ tondũ itumbĩ rĩ protein na nĩ kũhota kũmultiply virus ĩyo ĩkarutwo ĩkadeactivate ĩgaikio okay. No he technology ĩrokire na corona atĩ ĩno nĩ rarega kũkũrĩra itumbĩ-inĩ ĩno ona ti kũrega ĩno nĩ technology ĩngĩ tũramĩigire to another level mRNA nĩ ndũ yo rĩu nayo ĩno rĩu tene rĩ nĩ virus ĩrakũragio ĩgekwo ũrĩa gwĩkwo. Thikũ ici ũrathiĩ ũkoya kabati ka virus ta COVID rĩ ũngĩrora Pfizer na ũrore Moderna kĩrĩa mekire tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũtonete virus ĩyo media-inĩ ĩkoragwo na spike moire protein ya spike ĩyo nĩyo marathondeka makoya mRNA genetic information ĩrĩa ĩ hau rĩ nĩyo maroya makahota gũthondeka vaccine ĩno ti virus yothe maratu gacunjĩ kau. Yes na ũngĩrora ĩno twĩna wa AstraZeneca Oxford rĩ marathire makĩoya ka virus kau makĩmaikia chimpanzee
Mũhĩrĩga wa DNA nũgũ. tondu kiria giatumire macagure chimpanzee ni tondu de interactaga na andu matioire ngema kana ngui chimpanzee de interactaga koguo resistance yayo na kumagia ri no nayo yaikio hari mundu vaccine ya DNA iraingira mwiri-ini igathondeka mRNA koguo all the ciothe at the end irathii undu umwe itirahuthira matumbi atiriri ndagitari Githinji ino turatumira ino riu twinayo eto AstraZeneca Zeneca ri yumite Oxford ukiumite kirima ndirageragia kwiyuria atiriri vaccine yetu thecagwo ri agauti tuthondekagira guku is it a wake up call ya kuga atiriri even funding ya thirikari tone njui ona thirikari no maragitwirorera kuga ati ta kwina kinde tugakohoro gi Kemri ino yari haha mmoya gwaturaga bara nete tugukuria universities citu tau tungirari na ereto Nairobi University tumite Mount Kenya vaccine ya COVID nete tu resources ikorwo iria ri to tu kuri ma university ma Ruraya nginya guku ma university maitu na ri tukigena nginya njanjo mundu itu ya gwitheca homa ya kawaida ici ndu hari iria iturikaga guku miromo nete tungika ndagitari riu ri ndikani kiuria kiuru riu kiuria kiu ni kiuria kia bata tondu ndu maenda kumenya muno atiriri turaga gwithondekera nyamu ici ni twathecwo nyamu ciene riu wira wa guthondeka vaccine na dawa ni wira munene muno especially vaccine nona nyamu icio ndagitari ugoro wa culture to no kinya we virus culture umikiate umirore ni wira muritu muno na ni wira ukurikwa a lot of resources nona riu ngirora ta Pfizer maheirwo bilioni 140 ni thirikari nigetha mahote guthondeka vaccine iyo 140 kai thirikari heaga Ministry of Health mbeca cigana na ni dora icio na riu heaga yani just for vaccine na maina maundu mangi mareka imena maundu mangi mareka iyo tuthie mweke research manyita riu ri mbeca icio ni mbeca nyingi muno na mabũrũri ma Africa ri ndui andu matimenyaga ati hari thi ngima Africa contributed only 2% of the entire economy of the world. Only 2%. Nyauthi 2%. No ugirora gutarado to contribute 17% of the population of the world. Wanyita. Kogo tuti Africa ndiri besha nere resources no ndiri besha na mathina maitu ni maingi no iyo ni topic yegi to. Iyo tuli gwita. Iyo no twarie maundu mangi. No riu tuge triri uthondeki wa chanjo Kenya ungirora ni kuri chanjo ithondekagwo cia nyamu ti cia andu cia mahiu ni tuthondeka chanjo cia mahiu kuria kundu gwitagwo kavi Senegal ni ithondekaga chanjo cia yellow fever Senegal ni ithondekaga yellow fever ya kwi Africa ngima South Africa ni mari factory ya guthondeka chanjo ni wera thondekaga Johnson ku mabũrũri ma Africa matiri factory cia chanjo no coke wiyuria atiriri kiganda gia guthondeka chanjo ri githondekaga chanjo gitware ku kiendie thitiguo we uri wathii ukenderio chanjo ya polio acha ni cia tuhu riu ukeyuria ati ona mwaki wa kiganda kiu acithondekeri arenderia u nona utire ndoni kogo tokuga ati tukwera tukorwo na itu riu ri nikio kwiragwo atiriri ona githondeka kiganda ri no kinya ukorwo ukimenya ukenderia u riu no ukona ona arĩa mathondekaga nyamu ici tũheagwo polio ici measles kĩrĩ mendagiria ngavi nigetha ikagũra bulk ikahota gũtwara kũ mabũrũri marĩa mabatie no ngiuga Kenya nĩ yathondeka polio Rwanda nĩ yathondeka polio tũkenderia u so harĩ maũndũ ma market dynamics harĩ maũndũ ma resources na harĩ maũndũ ma technical ability koguo nĩ combination ya maũndũ maingĩ mũno atarĩ ndagĩtarĩ UHC gwatuĩka gũtirĩ kĩgeranio kĩnene ona ithuĩ twĩna kĩo ta universal healthcare taruta maũndũ tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ mathibitarĩ ungumania na kĩ rĩu rĩ nĩ kĩgeranio kĩrĩkũ tũgũthoma na ũhoro wĩgiĩ covid tondũ the same institutions nocio irabatarania gwĩka njanjo na ndoiga ta kwĩna thibitarĩ ndakorwo ndathita kũrĩ ndagĩtarĩ tondũ nĩ ndonete nĩ atwarĩte equipment kũu ũgakora mena labu no matirenda ũtũmĩre marenda ũtũmĩre tũlabu twao na kũrĩa nja riu ri aya no makuhuthirwo hari uhoro wa kuheana njanjo oguo ndĩtaraugire njanjo ino iraheanwo
na especially ici cia covid nicio ndĩra-assume tũrarĩrĩria iraheanwo nĩ level 6 level 5 thirikari nĩyo ĩkwa point na kũu nĩ njũĩ ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo makĩria nyambe njuge universal health care nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩtarĩ kĩhũthũ nĩ kĩndũ kĩ goro mũno na mabũrũri marĩa mothe manageria no ngĩrora bũrũri wa Canada ũrore Germany ũrore kũ na Spain ndĩhapenaga nĩ evolution nĩ thia mũkona ta mwakinya ta mabũrũri maingĩ nĩ marakinyĩte handũ makona kama kinya rĩu harĩ universal health care no cost ya covid iroka iroya kĩgĩna kĩu rĩu mabũrũri magacoka tondũ it takes about 100 years ũngĩrora kũndũ ta German ũngĩrora kũndũ ta Canada matikĩte mĩaka mĩingĩ mũno so kĩgerio gĩa covid nĩ kĩa universal health care harĩa mũndũ wothe bũrũri ũcio ahetwo coverage nĩ kĩũndũ gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ through a lot of dynamics na nĩkĩo tũtingiuga atĩ one day tũkĩre tuge nĩ twamĩgĩa na nĩkĩo kuona ona twacagũra ta ũrĩa thirikari yacagũrĩte kaunti cigana ũna nĩ iracoka thutha mũgathiĩ mbere kaunti ĩno ĩna andũ mena mĩrimũ gũkĩra ĩno ĩngĩ it's a very big dynamic nĩyo dream ya bũrũri wothe ũngĩrora America ũngĩrora the dream ya bũrũri wothe nĩ kuga andũ othe maheo health care to gũtirĩ kĩndũ kĩ goro na ũngĩrora budget ĩyo ya America kana ona ta ya AMREF na gũtirĩ kĩndũ kĩ goro ta health care ũgima wa mwĩrĩ wĩ goro mũno tondũ mũndũ wothe either nĩ contribute thani-inĩ ĩrĩa keki-inĩ ĩrĩa kana nda contribute arwara nĩ araikia guoko akaruta atĩ mbona ndagĩtarĩ Githinji tutanaikĩria rĩ rĩu Kenya nĩyo ikinya rĩu rĩa gũtheca andũ njanjo 1.2 magĩthiaga na mbere no nĩ gũkora ũũ nĩ tondũ collective thĩinĩ wa region nĩ gũkora andũ ta Tanzania matirĩ metĩkia no ngĩrora nginya policy na nginya mĩario yao ũkona ta marahũthia gũgwĩkwo atĩa wakona ta a community to twari horo ige global village ati riu thia hania tare gicagi kimwe ati gutigirira andu othe ni mage heo njanjo turi atwike ithui Kenya ni turaheo njanjo na no gutwira kada heo njanjo does it mean dikarwara ringi na ringi bururi maria maturigiceirie mena bara South Sudan uria Ethiopia maturaga maharanaga na Eritrea South Sudan urore na haho guo githie wathie Congo ugakora gagatura gaka kena mabũrũri maharanaga wanaigua nginya cases imwe ya polio nĩkĩ tondũ andũ amwe maumaga na gũkũ cumarĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa mbara matiaheirwo njanjo gũkwĩkwo atĩ ũkorwo atĩ ona nyabara wĩtagwo World Health Organization na inyuĩ atĩ nĩ gwatigĩrĩrwo andũ othe nĩ megũkĩheo njanjo kana amwe makĩage makĩrwaria arĩa angĩ rĩu ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno warrior hau tondũ the world ni global village na neighbor waku jirani waku ri no akuhe murimu tondu we ni aregete guthecwo koguo na twanathie theiria ingi twambe tugetiriri twagirire kurorana jirani to jirani niwe na ndagitari haha toma hari jirani ni aria maturigiceirie twathie uguo ri riu ni Tanzania ni Uganda koguo ithuothe twi jirani na thingima ni koretwo itakenetio ni uhoro wa Tanzania tondu riu Tanzania maugire ona mũrimũ matikuurora koguo riu virus ri irathie o uria kwenda kuu o uria kwenda iraciarana guciarana mwisho uhoro ri riu ko ni ku mutation ikauma ukamenya haha tondu andu aya matiarorire ri mutation ikauma ha maranywa te dawa cia miti maranywa dawa cia miti angi magacibute Madagascar mageka atia no riu ngithikiriria ri ciumia nini thirite ri munene wa WHO ni andikire akiwa Tanzania makwenda macenjie andu angi ni mandikite ma president ni mahurire president wako na ni waigire mugambo araugire muthenya ungi arauga riu ri ni tukiambiriria kuhuthira barakoa ndiraiguire no tuhuthire cia Tanzania koguo riu turahoya atiriri etikire ni aguthia cenjetie tonero na andu akiara mamurigiceirie ni kwanja magwite kugwa maragwa kugwa koguo ni ntra hope ni agucenjia tondu aka gucenjia Tanzania gutuika ni ku mutation ikaumira no riu gucokeria kiria kingiworia wathecwo ri ni ukagea na murimu riu ndu ria twi ni atiri chanjo ici iraheanwo ri ici tukuheana ici tukuheo ri nira ndikugiria virus yuke hariwe tondu ti ati ti gukurigiciria kurigiciria ti hande tinwekirwo kanyumba ndwikiritwo kanyungu-ini kana rera no riria koguo no ingire mwiri waku no yaingira ni undu wina chanjo uria ndagitari ataririe ri mwiri waku already wina bazuka wina mishinga wina ki koguo ni kuhota kumihura narua ni ta terrorist uria mokaga military na bori mekaga drill
nigetha makamenya Kũngĩgoka. kaigua ng'ũ ũguo nĩguo tũka respond koguo njanjo ĩragwĩkithia drill nyamũ ĩno ĩngĩgoka ũũ nĩguo ngamĩka rĩu nĩ kuga no ũnyitwo no ndũngĩgĩa mũrimũ severe rĩu rĩ njanjo ĩyo ĩgũikara kahinda kaigana mwĩrĩ-inĩ waku ĩgĩkũgitĩra tutimenyete biũ tondũ nĩwona mũrimũ nĩ mwerũ no kũratuĩka it will be several years mĩaka kadhaa utangĩgĩa mũrimũ wĩna njanjo ĩyo no nĩ kana mĩaka 3 kana nĩ 4 kana nĩ 5 tũkũmenya tũgĩthiĩ na mbere na tũkĩmĩcũthĩrĩria thengio twĩna ndagĩtarĩ Githinji Gitahi na ndagĩtarĩ Kĩnothia Njenga tũkwamba gũikĩrĩa ningĩ tũkorwo tũgĩcokereria na no tũkũoya ciũria cigana ona kuma kũrĩ andũ na no akĩigua atĩ ciũria imwe iria irathekia marĩgĩtarĩ nĩ cia arũme tondũ inyuĩ mũtigĩtwaraga ciana njanjo koguo tũkwambĩrĩria gũcenjia no rĩu nĩ arika rĩrĩ rĩrakĩgĩa twana rĩu athuri rĩu ta ithuĩ tũtingĩra tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya